Mihang'o ya guthurima aria mendekithitio gutuika andiki akaru ministry-ini itiganite nitungirio igutha thutha wa mucirithania wa igoti ria uruti wa wira Nzioka Makau wathana mihang'o ino ya berugame kwa ihinda niguo kuhe kanya guthikiririo gwa ciira uria uhanditwo igoti-ini riu wa kuregana na maritwa aria mamuritwo. Ciira uyu uhanditwo ni ngwataniro ya mawakiri LSK ikiuga ati aria mamuritwo matironanio thio wa gibururi kuona hari acio 51 13 maumite Rift Valley na angi 13 makauma Mount Kenya na ati President William Ruto ni agire guthingata andu angi makiria ya 400 aria makinyanirie ikiro cia kwamurwo. No ona kuhana uguo mihang'o ya uthurimi atinde igithie nambere mbunge-ini na andu kenda ni maigirirwo ratiri-ini hamwe na wari ni Alfred Kobundo wa wonjoria na Abubakar Hassan wa uigithia eria yaria maritungataga thiini wa ministry ya wonjoria na thothaite angikorwo ni makuhetukio. I will work very closely with my counterpart in order to address problems that are in the retail and wholesale sort of value chain that may prevent or make it a bit more difficult for the hustlers to access these funds and to do proper trade. Biashara ni koretwo iri nditu muno mwena wa Kenya, ni turagura irio nyingi muno Tanzania na Uganda na iri tajire mwe ya wonjoria ni twamwira agerie muno manyitane na Ministry of Agriculture magaruranie undu ucio nigetha andu a Kenya tuheage irio tutige gutwaya mbeca citu tutwaritio na nja ni twarora process iria yahuthirirwo na nikio tuna report yothe ya uria andu metagwo nominee acio ma performire thiini wa interview ciao cia Public Service Commission. Hindi ya gikaro giki maundu matiganite megi wonjoria ni meyumiririe muhiano ari ni kana thuguri ya mitumba ni ibatie ni kuninwo na ningi uria bururi wa Kenya ubatie ni kweheria mihinga ya kiwonjoria iria iragiriria Kenya kuhura biacara mabururi-ini turigainie. Korwo mutumba no ume ciringi 5 na nguo njeru yume ciringi 5 na indo icio ikorwo ni njego cieri mundu ndangithii kugura kindu gikuru koguo kindu kimwe tukwenda gucokia ni bei ya indo citu cia Kenya icoke thi na njira o imwe tu ya kuhotithio ndu cio hotekeke ni kukorwo turi akuria baba twita kamiti ni tugutigirira ati mavataro maria marorete andu itwa kuria kirima ni marorwo wega na wizara ya trade investment and industry ya robo ya maundu ma andu itwa Mount Kenya. Angi aria mathurimirwo ni Patrick Mariro wa ugiteri wa mihaka, Roselyn Njogu wa maundu manja wa bururi, Besti Muthoni wa wonjoria wa maini, Esther Ngero, Dr. Koril Sing'oei na Gitonga Mugambi wa urimi wa mai. We have to revisit the current budget and certainly there are areas that we should consider. I don't think we should ring fence ourselves as the Ministry of Defense and say you can touch us. Abunge makoretwo magiukirirwo na kwirikana ati marahuthira kamiti ciario ta mutaratara wa kuhetukia aria mamuritwo ni president no ndeto ino ni ireganitwo nayo. Propaganda ikoragwo cie nyingi cia kugeria kuonania uria gutari undu wikagwo na uria gutari process ihuthagirwo uria andu tukagwo ha gwika rubber stamp no ingienda kwira Kenya uguo tiguo kuri wira uria turutaga ni uria wendekithitio ni gatiba. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri.